TV. Jitikiria na gitio kinene ngoro gikunyita ugeni hwaini wa umuthi mathaa mandume kiingira thiini wa Mohoro Maturaini ngihoka wigutindia thayo no itanamba gukumenyithia kiria gihanikite thiini wa matura maitu ngakuririkania ni mathaa maria tukoragwo tugikugwatia ndai na gwata ndai mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV Koimaitara na Gatikue Koimaitara na Gatikue tukirie macokio maku kuhitukira namba ya ndumiriri nini 2182 kana thiini wa rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya ni ngukorwo ngithoma macokio maku tutanatiriha Mohoro Maturaini. Mwathiriri witu na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni na ni ngetwo Gathoni wa Ng'ang'a. Arutani kuma icigo cia Yata na Masinga kaunti-ini ya Machakos ni moretie thirikari guteaniria mifango kana mufango wayo wa kumathamia kuma kaunti-ini kwa mucie makiuga ni maretigira miturire yao kumana na uhaguku wa ugitiri. Hamwe noguo ni mamenereirie ikinya ria thirikari ria kumehereria njoherera cio rigitani makiuga undu ucio ni urehete minyamariko kurio na family ciao. Problems of food. Tashukia aria uri urari minister wa githomo Fred Matiang'i guthamia arutani anene kuma kaunti iria maumite na guthie gutungata kaunti-ini ingi no rithiete na mbere gutunga uregani munene kuma kuri arutani na atongoria ciama cia arutani na makiria thutha wa thariko ya ica ikuhi kaunti-ini ya Wajir kuri arutani atatu maroragirwo ni aria marekwirwo gukora ari Al-Shabaab arutani makiuga riu ni marehugira mioyo yao. Matongoretio ni mwandiki munene wa kiama kia arutani na ruhonge rwa Yata na Masinga Michael Kasimba riu arutani aya makiria ma 3,000 kuma icigo cia Yata na Masinga kaunti-ini ya Machakos ni moretie thirikari eteanirie mubango ucio amu ni ukurimira ndigano cia micii na ningi uraiga miturire yao gwati-ini. Whenever our sons and daughters get sick, we go to the website and try to see the facilities which you are supposed to go in Yata and Masinga. Surprisingly, the only facility in Yata and Masinga is called Mendians Hospital. And our chief guest of honor, you know what? That is a mortuary. Hidana riu munini wa mwigikigina kiama-ini kia NAT guothe bururi-ini Ali Abdi Hussein ni oritie thirikari kugacirithia ugitiri kaunti-ini ya Wajir niguo arutani mahote kuruta wira matekwihugira miturire yao o agikirira bata wa arutani kurekwo matungatire hakuhi na micii yao. We are demanding the TSC do away with teachers, T-Batman pool, henceforth. As many of the same opinion say aye. Arutani ya maikitie muhoyo hindi ya kigomano kiao mwaka mwena wa Kithimani kaunti-ini ya Machakos kigomano kiria Ali Abdi arekinyitie ta mugeni wa gitio. Handu-ini ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Ni ngatho Kariuki wa Wachira ni riboti iyo. Aikari a Kianjogu kaunti-ini ya Murang'a ni maikarite na wagagu thutha wa ciiko cio haguku wa ugitiri gukorwo ciongererekete na njira nene kuria riu marekwira kwa hota gukorwo hihi gikundi gikirire mukana kia mungiki ni gicokete gicigo-ini giki. Utuko wa gukio muthe aikari a gicigo giki matongirwo ni kimako thutha wa gukora mundurume umwe oragitwo na njira ya guthecangwo na kahiu. Aikari gicigo gia Kianjogu maraikara manyitirire marana ngundi thutha wa gukora mwiri wa mundurume umwe wikaine ta Daniel Mwangi wa Kimani uthecangitwo na kahiu. Itha emwe niguo marokina uria twarutaga wira nake marangora ndamane mbia ciao hakuhi tha emwe ndamane niu ndagura kire ndagura ndirainuka ndiramatiga kambi riu tugucoka kunyita riboti rucini gwiciria rohirio njera akiinuka to niho tugwitagirwo mwiri uri. Aikari amaugite kwa gukorwo hi gikundi gikirire mukana kia mungiki kiria kia manyamarite na njira nene mwaka-ini wa 2006 gukorwo gicokete gicigo-ini giki na kuria thirikari mahe ugitiri wa kuigana. Tutingienda undu ucio tungienda thirikari icunguze pio undu tondu gacoke to no kuiga itura na ihoru
tutingĩenda ũndũ ũngĩcoka. Makĩonania kĩgirĩko kĩnene aciari mũtigĩrĩ maugĩte mwana wao ararĩ na kĩguni mũno mũciĩ-inĩ wao kuona tu no ũrarĩ mwĩhoko wa ũteithio wao. Ukora egũkomete moko akomei ũguo mũtwe ũguo hithĩte moko ũguo na mwĩrĩ wothe na thutha nĩ ũkũiyũrĩte thakame. Wĩra ona nyina ndarahota kũruta wĩra ndĩronire ũguo rĩ ambĩrĩirie kuoya wĩra ũcio akĩoya moko-inĩ make mũgũnda akĩrutia na hamwe agĩcimba na hĩndĩ ĩyo aracimba no aratuĩra. Mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Rahabu Wangũirũ ũtoretio mũno nĩ gĩkuũ kĩa Mwangi, no maithori tu maramũitĩka thutha wake kuona ngero ũrĩa mũrũ wa nyina aratũngirio. Ũhoro wa kwĩhokeka ũrauga atĩ kĩmaramari kĩmwe kĩrĩa maronetwo na mũtigairĩ mũthenya wa ira nĩ kĩrĩkĩtie gũikio ngono gĩkuruhanio na njũragano ĩno thutha wa nguo ciakĩo kuonekana na thakame. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua. Tũgĩthiĩ na mbere aciari kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ morĩtie thirikari kũmongerera ihinda rĩa kuoya birth certificate, makiuga ihinda rĩrĩa marahetwo nĩ inini kuona aingĩ ao matirĩ maraheo certificate icio. Makaya maya mokĩte thutha wa Ministry ya Gĩthomo kũria aciari othe a thukuru cia mũingĩ gũkorwo macioete mbere ya gũtirihwo kwa mĩhang'o ĩno mũthenya wa rũciũ. Makiri ma aciari arĩa mekwĩyumĩrĩtie wabici-inĩ cia Huduma Center cia wĩyandĩkithia wa andũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya nĩ morĩtie thirikari mategere matũ na kũigua makaya mao ma kwenda kuongererwo thikũ cia kuoya birth certificate cia ciana ciao. Sasa naomba serikali waongeze kama miezi ingine 3 ama 4 ndio watu wao wamemaliziwa. Tani mothe tuko ya 5 na ndio ndirateithika. Na nyumire okonene na tigiti no thĩna mũthenya. Aingĩ a aikari aya makiuga namba ya andũ arĩa mareyumĩria o mũthenya nĩ nene makĩria gũkĩringithanio na aruti a wĩra arĩa me wabici-inĩ ĩyo kũrĩa maugĩte nĩ marekururia mũno mĩhang'o-inĩ ĩyo. Mwana kĩonja tũrati atengi na meno nana batas ona isiaba. Aciari aya nĩ mongereire kuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona arutwo aingĩ maingatĩtwo thukuru-inĩ nĩ kwaga birth certificates kũrĩa morĩtie arutwo acio kũheo kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo rĩrĩa aciari ao marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmandĩkithia nĩguo megwatĩre certificates icio. Nyamutista huduma nipati mbona na huduma kama hivyo bili hivi ndio mengi ongera population hata bado moya magoga just hapa Huduma Center moja tu ya Kĩrũgũya. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Ministry ya Gĩthomo kuga no mũhaka arutwo othe arĩa marĩ thukuru-inĩ cia mũingĩ mandĩkithio gũgĩgakinyĩria tarĩki 20 mweri ũyũ. Dawa nyingĩ cia kĩmerera nĩ ciĩrĩkanĩte gũkorwo itakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire ũndũ ũrĩa ũtigaga ahũthĩri aingĩ acio marĩ hatĩka-inĩ. No kũrĩ Jackson Gesho wa Better Herbal, nyingĩ cia dawa ici nĩ cikoragwo irĩ na kĩguni na ũigĩrĩrĩki mũnene kũrĩ mũingĩ angĩkorwo no cihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ciothe mũndũ akorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ nĩ akoragwo agĩetha njĩra citiganĩte cia kũhonia mũrimũ kũrĩ amwe a andũ. Makoragwo magĩetha ũrigitani kuma kũrĩ mandagĩtarĩ a dawa cia kĩmerera iria imwe ciacio citakoragwo cikinyanĩirie ikĩro, no ndagĩtarĩ Jackson Gesho wa Better Herbal nĩ aratarĩria dawa iria ikinyanĩirie ikĩro. Kuma harĩa hĩndĩ ĩrĩa tũtaga good agriculture production, hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩria kũhanda mĩmera itũ gũthiĩ na mbere nginya harĩa ũrĩthiĩ kũ-harvest, gũthiĩ nginya ũhoro wa gũthiĩ production hĩndĩ ĩrĩa cia thiganda-inĩ gũturwo dawa handling ciothe nginya kũrĩa manufacturing, maũndũ macio mothe gĩko no kĩingĩrĩre kana toxin kana contamination no igĩre gatagatĩ-inĩ kau gothe, no igĩre hĩndĩ ũhoro wa kũhũra dawa pesticides, no igĩre hĩndĩ ĩrĩa cirakũmithio. Tarĩu ũngĩkora kĩndũ gĩothe kĩrabatara kũmithio nĩgetha gĩthĩo gĩtuĩke dawa kana gĩthiĩ gũthondekwo tablets kana gĩthondekwo syrup, kĩngĩaga kũmithio na njĩra ĩgwete nĩ ũkora hena germs cikũingĩra dawa-inĩ icio ta iria aflatoxin iria cikoragwo indo-inĩ ta mbembe. Andũ aingĩ nĩ moĩ ũhoro wa mbembe ũrĩa cithiaga, ĩngĩaga kũmithio wega hena thumu ũgĩaga harĩa na nginya dawa-inĩ nĩ ũgĩaga ho ũcingĩaga kũmithio wega. Hihi nĩguo mũndũ gũkũrana dawa cia maigĩrĩra na dawa iria cikinyanĩirie ikĩro mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa? Dawa citũ nĩ cikoragwo cina maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere cikoragwo cina packaging ĩgwete, nĩ cikoragwo na packaging njega, cina dosage, cina composition, cina expiry date. Nĩ cirakwĩra dawa ĩno watũmĩra ũmũthĩ
ina muti fulani na muti fulani na muti fulani utumira emwe rucini na emwe hwaini titera wira gothio kanywa gifuyu kigima nigetha mundu othe hindi watumira ndawa cia miti ukorwo uratumira nigetha uhone no ti ati utumire utore utumirite ndawa ndeka ya mwisho wakorwo na thina munene ukira uria wambiririe winaguo. Mundu akorwo agicerera thibitari cia thirikari kana cia andu kiumbe makoragwo magikwo ithimi cia mwiri niguo gukorwo magikũrana murimu uria mundu enaguo. Hihi thibitari ici cia ndawa cia kimerera mundu ni akoragwo agikwo ithimi cia mwiri akwamba gukorwo atakuheo mautaro mega ma mirire. Wa keri mundu ucio ti muthimi na nituga mathina ma misdiagnosis titene uria wakiragwo ati no ati ukanywa mai ukanywa ndawa gifuyu kigima ugatherukia miti yothe ria wino hau ati nigetha unywe. Thiko ici maundu ma ndawa cia miti ni maundu mena wigiririki wa kuigana. Wa mbere ni ukora wina githimi gia kuigana twikaga scan twikaga x-ray nituthimaga ithimi ciothe utigaru itu na thibitari cia kawaida kana conventional medicine ni ati ithu tumagira ndawa cia miti na ndawa cia na wigiririki ndawa cia tablets. Uguo ni wega hindi ria mundu aguthie kana hindi ria murwaru eciria athie agatumire ndawa ni wega akona wigiriki wa kuigana. Mataro maku kuri ahuthiri a ndawa ici cia miti ni mariku? Make sure no watumira ndawa ina quality njega. Mundu uria urakwenderia ndawa ena wigiriki tondu ona ithu tawurukora ndungithi kwenderio ndawa handu o hothe no gure iko guo handu hena wigiriki ta thibitari wirorere uria setup ya thibitari ihuana urore lab yao ihuana urore maundu mao mothe nigetha hindi ya uranjiri gutumira ndawa ona we wishua na kiria uratumira tondu maundu maingi ni maumaga wakora mundu anjiri na murimu munini thiko ici muthimu wake wathire urenehete nginya thaa ici ndwarigitĩka. Uguo ni wega ukore ndagĩtarĩ aria mahatũkĩtio ni ministry na aria makoretwo mena wĩigĩrĩrĩki wa kũigana nigetha utumire ndawa theru ndawa njega ndawa citagĩkorwo na mĩrimũ ĩngĩ cigĩkũrehera thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩakwa rĩtwa nĩ Ngatho wa Nyũtũ. Minista mweru wa maundu maria maturigicĩirie Keriako Tobiko ni aiyũkirie matamu motongoria ministry-inĩ iyo akiria thutha ũcio Tobiko ni ahinyĩrĩirie kuga atĩ ndagũtigithĩria mĩhang'o ya kũhũrana na ũthondeki ũndũ ũmwe na wendia wa maratathi ma mĩnyore na kũria na coka oria mũingĩ wa bũrũri ũmanyite mbaru harĩ kũhukia ũhũthĩri wa mĩnyore ĩyo kaimana. NEMA is under instruction as of this morning. Even as we engage our colleagues across the border, and where, even as we engage, of course, our borders are porous. Even as we engage customs and border patrols and interior, NEMA must undertake and is under very clear instructions a crackdown, relentless crackdown. In markets, supermarkets, in manufacturers, and that has to be sustained. Let me tell you this, there is no going back. If anyone is deluding themselves that the ban can be lifted through some insidious back, no, do not. On the issue of plastic bottles, we will discuss that, and already I'm getting full briefs about. NEMA must do its job. The chairman and the DG of NEMA are under very clear and specific instructions. But I'm also aware that for them, and not just NEMA, these other agencies, for them to be able to do their job, they must be capacitated, they must be resourced. I know a while ago, the fees charged for environmental impact assessment, and this is a decision of cabinet, and I'm bound by it, was taken away. World over, the polluter pays principle. The burden of correcting and remedying environmental degradation and pollution belongs with those who pollute and contaminate the environment. That is why companies must pay, must provide financial assurances. NEMA used to get a huge
Riboti yo mwiroreri niyo ngukorwo ngiikiria nayo ni ngukorwo ngicokereria na mangi kondo rita ndugathi kuraihu. Maya ni Mohoro ma Kameme TV.